Mwihoko wa arigitani thibitari-inĩ cia mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkobobana, kuona ndũgamano gatagati-inĩ ka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ndĩroneka gũthira na ihenya. Atongoria kĩama-inĩ kĩa arigitani gĩa KMPDU moigĩte mĩario ĩrĩa yothe ĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio gatagati-inĩ kao na ministry no nginyagia ĩkorwo ĩrĩ ya mendekithia marĩa maiguithanĩirie na magĩkĩranĩrwo ngirimiti. Based on the current situation in the country, that government will stop the chest-thumping attitudes and foot-dragging behavior in resolving this issue of strike. Our collective bargaining agreement stands as a cornerstone of our negotiation. Ũmũthĩ igoti nĩ rĩheanire mwerekera na kuga mĩena yerĩ ĩkorwo ĩkĩiguithanĩria ihinda-inĩ rĩa mathaa 48 no atongoria kĩama-inĩ gĩa KMPDU magakinyĩrĩria matigwĩtĩkĩra kũgwa mũtego-inĩ wa kwandĩkanĩra ngirimiti ya ũiguano wa gũcokereria wĩra mbere ya mendekithia mao mahingĩtio. There is no any other way that you can tell us, or you can reiterate, or you can tell us to believe that if we have a return to work agreement that is not anchored in the CBA, then the formula will be implemented. We have had promises before, and that's why we are focused on seeing commitments and results. The return to work formula is not the final position as represented by council. It is a temporary stopgap measure to restore services pending further negotiations. Atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ ona gũkĩrĩ ũguo moigĩte mũgomo no ũgũthiĩ na mbere kinyagia thirikari ĩthikĩrĩrie na ĩhingie mateta mao rĩrĩ mũgomo wũingĩrĩte thikũ ya 54. They should not tell us it's the document or the highway, because that is what led for both teams to have a return to work agreement which was filed in court today. Solidarity forever. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.